Rĩu Alex Karani rĩ, wame wainire atĩa? Wanjirie kũina atĩa? Rĩu rĩ, niĩ ndambĩrire, nilianza nikiwa shule, nikiwa Sunday school actually, kwa sababu mi nimezaliwa kwa kanisa. Rĩu my mother rĩ na my dad rĩ marĩ ma band kwa praise and worship church. Rĩu my father rĩ alikuwa na play guitar na my mother rĩ ari alikuwa wa kuimba. Unaona? So hiyo kitu tuseme imerun tu kwa family. So tulianza tu kuimba tu kutoka kitambo nikiwa Sunday school. Watoto walikuwa wanaulizwa, "Leo nani ana lead praise and worship?" Na kila mtoto angesimama aseme, "Alex Karani." Oh. Sasa unaona, sasa kutoka hapo ndo nikaanza tu kuimba, but sikuwa na sikuifanya like kuifanya like kabisa until ile siku Mungu aliturn around maisha yangu. Rĩu hau ha turn around rĩ, hau Ngai agarũrire maica maku nĩho hau rĩu rĩ, kĩrĩa gĩatũmire rĩu ndũrĩinaga kanitha-inĩ, ũkũina rwĩmbo rwaku ũthiĩ studio rĩ, nĩkĩ gĩatũmire? Rĩu rĩ, hau kulikuwa na kauchungu fulani kalitokelezea hapo. Lakini nilikuwa nimefanya, kuna song ya kwanza nilikuwa nimefanya, ilikuwa inaitwa "Nitasimama". Nilikuwa nimepitia vitu kadhaa ambazo zilikuwa zinaniumiza kwa maisha na hizo ndo zilituma nikaingia kwa studio. Otherwise, kama hizo vitu hazingekuja kwa maisha yangu, singeingia kwa studio. Kwa hivyo ile siku yenye Mungu ameamua ni sasa, ni saa hii ndo unafanya, hata utajua, utajipata tu umefanya tu hiyo kitu. So mi nilipitia ka kitu fulani, ka shida fulani, nikaingia kwa studio, nikafanya wimbo inaitwa "Nitasimama". Zile nyimbo mwaga naimba ni about faith and about hope. Amen. Tondu nĩ ndona kĩrĩa Ngai eka. Unaona, nimeona kile Mungu amefanya kwa maisha yangu na hakuna siku moja at one point mtu atakuja niambie hakuna Mungu, tondu nĩ ndona. Unaona? So hiyo uchungu ikatuma nikaenda nikafanya hiyo mziki ya kwanza na ikakuwa nominated kwa Worship Song of the Year, no kwena rwĩmbo rũrũ rũngĩ rwa Jesu Mũtharaba. Rĩu rĩ, Rwĩmbo rũrĩkũ? Jesu Mũtharaba. Aya, gũtha. Ahutie. Gũtha kĩndũ, gũtha kĩndũ. Ambe ahutie. Ĩni. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra, hikĩre mwathani wakwa ona ingĩ magũtiga, oh, nĩngũkũrũmĩrĩra we wagwĩrĩire ukabadigane na arata ngũrũmagĩrĩre we. Ici haha, reke ngũgũthĩre, hena indo ciĩ haha ũguo. Nĩkĩ we Kevo wa TV eko Kevo wa Ah! My glasses. Icio magirathi ikuire ciothe, wow. Ah. Nĩ Jehova. We mũrathime. Reke ngwĩre, nĩ wega gũkĩaragia haha ũguo ĩ. Helen, tageria, tageria. Geria, geria. Ai, githĩ- Geria, ah, geria hau, geria. Uye. Ha. Aha, geria, geria. Geria, geria. Jesu nyine hau. Ĩni, ĩni, rwĩmbo rũrũ rwa Jesu. Uye, oh. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra, ikĩre mwathani wakwa ona ngĩmamũtiga. Alex, rĩu haha nĩho tuma rĩu tũroria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ rwanjirie atĩa, nĩgetha ndikerwo nginya hau nĩho ndĩretigĩra mũno. Rĩu rĩ, reke kwanja. Turamenya, turamenya mũno. Wanjirie ha? Nĩ kũhĩpa ũrahĩpa. Aha, wanjirie ha? Aya. Tũtigane hau ha kũina. Tuthiĩ kwa story. Ĩni. Rĩu rĩ, hii wimbo nili vile tunakwambia, mimi inspiration yangu inatokanga, sijui kwa nini na happening hivi, nikisikia niko na uchungu, badala ya kwenda kukunywa mapombe na kuanza kuvuta drugs na vitu kama hizo, mwaga naenda tu kwa studio naimba. Amen. Unaona? Kwa sababu Amen. it is the only thing inaweza tuma roho yangu nisikie ni ahorera. Unaona? Amen. So kuna kauchungu tu nilipitia na rafiki yangu fulani, lakini Mungu ni mwema. Sasa ilifika point nikakuwa na shida sana mpaka marafiki zangu, ukitaka kujiona marafiki, kwanza sota. Kwanja Like hau hasota nĩ kwaga mbia. Kwaga mbia. Ĩni, kana wage indo. Arabu wĩna mathĩna te te tele. Rĩu hau Atĩ rĩ, mathĩna? Te. Oh, Ngai. Gũtirĩ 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 ĩtagwo atĩa? Mathĩna? Te. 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 Mũndũ augaga aragũthekera nĩ mathĩna to. Oh, no, Ngai ũyũ Jehova. Mathĩna to to Rĩu to. rĩ, Ĩ, Ũyũ no ũkire gũkũ. Marubushu. Anyway, rĩ. Thiĩ na mbere tio tio ũitĩrĩrie maĩ testimony ĩno covenant. Okay. Rĩu ndĩrarĩ ndĩrarĩ na mathĩna to no out of hiyo mashida yote ilifika mahali nikafikiria naweza jiua. Haya. Ilifika to that point nikafikiria naweza jiua, kwa sababu niliona marafiki zangu wameniwacha, unaona, wameniacha, sina mtu mwingine, yani niko tu peke yangu. Sasa vile nilifanya, kuna kanjia kengine huko home, a very dangerous road, eh? Juu kutaka kujiua, nilikuwa naona nikienda mbinguni tutabishana na Mungu, unaona, juu kujiua yenyewe ni dhambi. Ni ukweli. Unaona? Sasa nikajua hapa vile nitafanya, juu bado nataka tu kuenda life yangu kwa sababu nimeona nimefika mwisho. Nikaamua nipitie yako kanjia. Na hiyo njia unapitanga hivi unasikia jana kuna mtu alidungwa kisu, juzi sijui kuna mtu aliibiwa, kuna mtu alishutiwa, vitu kama hizo. Ule mimi niliamua siku moja nitokee usiku, nitembee hiyo njia. Nipatane na wakora nipigane nao ndio wanidunge, waniue ama wanishoot tu nikufe. Ndio hata nikienda mbinguni niambie Mungu, Mi nilidungwa kisu. Sikujiua. Mimi sikujiua, nilidungwa kisu. Niguo. Na wacha nikuambie, hizo siku zote nilikuwa nafika nyumbani safe and sound. Wow. Wow. Kwa hivyo Mungu alikuwa na plan yake kwa kila kitu yote alikuwa anataka kufanya kwa maisha yangu. Alikuwa anajua anataka nipitie hizo vitu zote. Kwa sababu alikuwa anataka niende kwa studio nifanye hii wimbo. Amen. Na hii wimbo kutoka nifanye, nimeona watu wengi sana wenye wananitumia message kwa inbox. Mungu awabariki sana. Kwa sababu it is not about kuwa celebrity. Si kwa sababu naimba vizuri sana, ni kwa sababu Mungu anataka kunitumia. I am not the best. Kuna watu wengine wengi huko wanaimba, lakini Mungu ako na purpose, ako na sababu kwa nini anataka niimbe hiyo wimbo. Unaona? Na nikaenda kwa studio na nikafanya hiyo wimbo, na hata sikukuwa na pesa. Unajua wasanii wengi wanaulizanga ulianzaje? Sikuwa na pesa. Jamaa fulani alinipata hiyo place, kuna place nyingine nilikuwa nauza hapo Al Nur exhibition. After tushachapwa na makanjo huko hapo Mfangano Street tukatoroka, sasa mimi nikaenda hapo Al Nur hapo Accra Road. Sasa siku moja nimekaa tu hapo, kuna mkokoteni ilikuwa hapo, nimekaa nimefikiria sana, nimewaza. Jamaa fulani akakuja akaniuliza, ni nini unawaza hivyo? Lakini pia alikuwa anajua ka story kangu kiasi. Rĩu ngĩmũtarĩria, ngĩmwĩra ndĩna uchungu mũno, Ndĩna ruo. Ndĩna ruo. Nĩũrona? Akaniambia nini unaweza fanya? Nikamwambia hata nikaenda studio niimbe. Niimbe tu, ngũigua wega. Unaona? So akaniambia wewe si uende tu uimbe. Sasa nilienda, nilifast for 1 week. To this song. Niliomba, nilitake 1 week ya kuomba, nikaambia Mungu, hii uchungu yenye napitia, najua kuna watu wengi sana wanapitia mashida nyingi huko sana. Lakini Mungu nitumie hii wimbo iweze kufika kwa watu wote wenye wanapitia hizo shida zote. Na uwaponye. Amen. Unaona? So nikaenda kwa studio nikafanya, na nikaambia huo producer wako aitagwa Nixon. Nikamwambia Nixon, mimi sina pesa, lakini by the end of the week Mungu akifunua njia nitakupatia. Na tukafanya hiyo wimbo na tukamaliza. Na tukarelease. Na kutoka tu release hiyo wimbo, it has been ni mwaka mmoja. Omothe. Omothe nĩrĩo mwaka ũmwe wathira. Like ta mieri igĩrĩ ciathira ũguo. Na naweza kuambia watu wengi sana nĩ ma relate na rwĩmbo rũu. Na wengine wananiambia, kuna mtu alisikiza. Akaniambia nimesikia hii wimbo na imenipatia roho ya kuhurumia, ya kusamehe, sorry, ya kuambia mtu pole sana kwa zile vitu nimekufanya. Kwa hivyo pia tuangaliange hata tukiimba ni nini tunaimba. Tutikaine tondu wa mbeca, kana ukorwo wa Kũgĩa celebrity. igweta, kũgĩa igweta. Tuimbe kwa sababu Mungu ameamua kukutumia. Usikuwe na ati unataka tu kukua tu na pesa. Asha. Kwa sababu haitaenda anywhere. Unaona? Lakini Mungu akiamua ni wewe na amue ni saa yako, you will go very far. Na Mungu awabariki sana kwa sababu nyinyi ndio mmenishikilia. Bila nyinyi. Eterera, tutirĩ tũrakinya handũ ha kuga thengio cia mũico, tũrĩ o haraihu. Okay. Kaĩ ũrenda kũbutwo wĩra tene? We, acha. Rĩu rĩ nĩ ndĩrona ta wĩna cuma tũtarĩ nacio gũkũ, wĩna cuma ciara. Ĩĩ. Teka ũũ. He mũndũ ũririe kana wĩna mĩbibũ, kana wĩna pipo. Teka ũũ karani. Amba ũhehe, amba unange ngoro cia andũ gũkũ. Ndĩrona wĩna Amba cuma unange ngoro cia andũ mũno tondũ ĩtakoragwo na andũ aingĩ. Cuma ĩno ndĩmũrathime na ndĩmũrathime na a beautiful lady etagwo Irene. Nĩguo ndĩraigua ngoro nginya igĩkua nginya gũkũ studio. Reke tuge atĩrĩrĩ, a Wangarĩ, a Njoki, a acio, a Lynn, a Caro, a DJ 21, acio othe. Othe. A Lynn the brand, nĩ pole mũno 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 tondũ Karani nĩ mwakĩigua nĩ athire. No tũrauga nĩ Jehova tondũ nĩ athire tene. Ona yo nĩ testimony. Ona yo nĩ testimony. Wow. Ona ndĩrakwĩra kuma njĩke ũhiki. Ũmũhikie. Kuma ndĩmũhikie. Reke njuge ũguo. Nĩ ndona kĩrĩa Ngai eka. Wow, wow. Tondũ ona Bibilia ĩrauga, he who findeth a wife. Findeth He who favor. findeth, yes. Unaona? Na nimeona kile ime happen. Unaona, kwa sababu after hiyo ucio Uhuru Kenyatta, after hiyo kwena T-card, after hiyo vitu zimefunguka tu na Mungu. Reke twambe tukinyithie hau Karani, tũgũkorwo tũgĩcokereria na maũndũ maingĩ mega. No nĩ ũndũ wa kũruta testimony njega, nĩngũigua ũgĩkorora kidogo wambo kunda tũmaĩ. Kunda tũmaĩ. Ndĩrakwĩra arata arĩa ũracera nao Covenant ndĩ wa mbere. We Helen tondũ ndĩrona maithori me hakuhĩ. Gũtirĩ ona cappuccino handũ. Tanengereria Helen ĩno tondũ ndona. Tondũ niĩ ndĩ hakuhĩ kũrĩra. Maithori ndĩrona me hakuhĩ tondũ no mũndũ arehage kĩrĩa serviette. Karani nĩ agĩthiĩ. Nĩ athiĩ. Nĩ sawa, hatirĩ thĩna. Rĩu wanengera ĩno ng'ima, kaĩ ũrona ta ngũrĩra maithori? Ndĩramenya nĩ ũkũrĩra mũno tondũ ndĩramenya. Reke twambe tũthake rwĩmbo rwĩ haha rũinĩtwo nĩ Esther Hadassah, nĩ kumbuthũrwo, nĩ ũmbuthũrirwo maũndũ-inĩ macio maingĩ. Ona Karani nĩ arauga nĩ ũmbuthũrirwo kuma kũu gĩtindĩko-inĩ kĩu maũndũ-inĩ macio maritũ. Reke tũthikie rwĩmbo rũu onawe ihinda rĩa kinya, kahinda rĩa kagĩrĩire, ũmenye Ngai nĩ egũkumbuthũra kana nĩ egũkũruta kĩũndũ-inĩ kĩu. Reke tũthikie rwĩmbo rũrũ. Nĩ